Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Kahiga-inĩ kũrĩa nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ riũa rĩingĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũingĩ wa gũkũ kuoha thabarĩ ndaihu magĩthiĩ gwetha maĩ, kuona ithima nyingĩ nĩ ihũaga. Ona nduthi tigana nayo. Nĩ kumana na ndeto ĩno moigĩte matigweterera rĩngĩ na gũtacũkia ikinya rĩa kũgomana irima-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩtahũaga makuĩte macembe na icakũri nĩguo kuoya gĩko na ndoro nĩguo narĩ hihi monekana thĩna wa maĩ nĩ ũgũthira. Nĩ tũramwĩtire nĩ ũrĩa tũtahĩte maĩ kũndũ kũnene nginya mĩgongo na magũrũ magatura mũno, na rĩu nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ Kahiga gaitũ nĩ gacoka, tũtigũcoka gũthĩnĩka nĩ gũtaha maĩ ma kũnyua ona gũtahĩra ng'ombe. Ndikwenda hĩndĩ ciothe gũikaraga tũkĩhenagio atĩ mũndũ nĩ arenda tũmũhe kura citũ. Ithuĩ tũraikaria Kahiga tuuga atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũgoka kuga atĩ ona nĩ arenda nginya gĩtĩ gĩa gũkũra thaburia, tũmwĩre tigana nacio ngui citũ nĩ igũkũra. Tondũ angĩkorwo nĩ ithuĩ tũrerutĩra wĩra, nginya barabara tũtirĩ, maĩ tũtirĩ, gĩthomo tũtirĩ, tũtikwenda kũhenio rĩngĩ. Aikari aya maroiga makoretwo magĩkia ihoya rĩa gũthondekerwo irima rĩrĩ, ĩndĩ wendi wao ndũrĩ wahingio, ũndũ ũrĩa matacũkĩtie ikinya rĩa gwetha ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega nĩguo mamahũre njeki. Na ũyũ nĩ Koinange wa Wahome ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa Laikipia Huduma Mashinani. Ndagĩũkire haha niĩ nĩ ndaringirwo nĩ tha na ngĩkĩ decide nĩ ngũka kũpartner na itũũra rĩrĩ nĩguo tũhote gũteithia ũrĩa intake ĩno ĩcoke ũrĩa yarĩ mĩaka ya hau kabere ĩkorwo ĩrĩ ũteithio kũrĩ aikari a gũkũ. Na ũira wa ma andũ aya maikaraga gũkũ nĩ merutĩire makiuga o enyewe hatirĩ bata wa gũthiĩ gwetha macini, wĩra ũyũ nĩ makũũruta na moko mao. Koinange aroiga nĩ kĩhoto kĩa mũingĩ gũkorwo kĩamũkĩra motungata ta maya ma gũtambĩrio maĩ, akĩongerera na kuga nĩ megũtigĩrĩra nĩ manyitanĩra na mũingĩ ũyũ nginyagia maĩ matheru moneke. Tũratahaga maĩ marĩa menjagwo marima magaikara marũgamĩte, na maĩ macio nĩ matũreheire thĩna, ciana citũ nĩ irĩ na typhoid, ona ithuĩ twĩna thĩna mũingĩ wa mĩĩrĩ. Tũrabatara maũndũ maingĩ, kĩrĩa kĩrabatara nĩ ta maĩ ta maya, tondũ maĩ maya nĩ maratukoragwo magĩtũteithia na njĩra nene mũno. Aikari aya nĩ matarĩirie ũrĩa makoretwo makĩgerera mĩtangĩko mĩingĩ magĩetha maĩ, na kuga mĩtũrĩre yao ĩkoretwo hatĩka-inĩ nene ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ũgwati ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko. Nĩ ndeto ikenereirwo nĩ mũingĩ wa gũkũ na njĩra nene, rĩu makiuga maĩ maya nĩ megũkorwo marĩ ũteithio mũnene harĩ ũrĩmi wao. Rĩu mwĩhoko wa aikari aya nĩ atĩ atongoria matiganĩte a kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magũkorwo magĩmateithĩrĩria na indo itiganĩte ta mĩberethi nĩguo gũtambia maĩ maya nginyagia mĩciĩ-inĩ yao, itemi-inĩ rĩa kũmahũthĩria mũrigo ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kahiga-inĩ mwena wa Marumanet thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ nani njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.